noho mutwarithia wa nduthi acerehuraga mbeca cia kurugamirira mabataro ngurani ma o muthenya. Tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ Julius Kareithi wa Munene aratucorera ithabu rĩa o muthenya rĩa mbeca cia mutwarithia wa nduthi. Rũhonge-inĩ rũrĩa ruoyagĩrĩrwo na ũhũthũ nĩ aingĩ nĩkuo gũkoragwo gũkirĩte magania ma ũrĩa Kenya na Kenya ka umithio wa nduthi karehaga makĩria ma bilioni 1 o mũthenya, hũra ithabu rĩa makĩria ma atwarithia milioni 1.5 arĩa meyandĩkithĩtie o mũndũ agĩthũkũma narĩ 1,000 o mũthenya, na haha nĩho icoka cia jeshi ya nduthi ciyũmbagĩra. Ona gũtuĩka nĩ wĩra wonekaga ũrĩ na ithũkũma inini na mĩtangĩko ya o mũthenya kuma mwena na mwena, ti mĩtino, kanjũ, rũnyararo na hatĩka ya mĩrimũ, ũkui wa nduthi ndũngĩaga kũhũrĩrwo rũhĩ bũrũri ũkĩhũrĩrwo rũhĩ rwa gũkũra, amu thĩinĩ wa ciringi 1,000 ĩrĩa aingĩ mathũkũmaga o mũthenya nĩho bũrũri ũnyitagĩrĩrwo. Tabarĩra ya ng'ano cia nduthi ĩgeretie gũthathaũra mũhũthĩrĩre wa o mũthenya wa mũtwarithia wa nduthi na ũrĩa ahũthĩraga ciringi yake ĩrĩa ĩthithinagĩrwo o kuma riũa rĩkĩratha nginyagia rĩrĩa rĩrĩinama. Tondũ tutabamu rũcinĩ tuokĩra twĩkagĩra nduthi cingita 300 ũguo. Mbeca cikicio 300 rĩ, in fact citingĩtũteithia tondũ mbeca nĩcio tũrarĩa chapa, cio tũrarĩa ranji, mbeca icio nginya cio tũrarĩa nyũmba nacio. Na ũrĩa indo ciongereirwo rĩ, no twende thirikari ĩngĩtũteithia ĩteithie mũno andũ a boda boda. Rĩu ndokĩra kĩroko njĩkagĩra maguta ma 600 na around gũgĩkinya ona gũgĩtuka ngoraga nĩ 2,200 ndĩ nacio mũhuko. Rĩu nona mbia icio igakorwo rĩu nĩ ta maita merĩ moguo. Rũcinĩ ndokĩra nduthi yakwa ndĩmĩkĩra ciringi 300 na macio 300 ndekĩra matingĩkinyia 2,000. So in the whole ndigũkorwo nginyĩtie 2,000 nĩ ũndũ ũrĩa mũtũrĩre ũhana, maguta mena goro, cost of living ina goro, indo cina goro. Ithabu-inĩ rĩa ciringi 1,000 ĩrĩa yathũkũma mũthenya ũrĩ mwega, mũtwarithia akuĩte tiribũ itanyihĩire 15 icerehũragwo kũhingia mabata ngũrani, na mũira mũtwarithia arurumĩtie nduthi yake kwanjĩrĩria wĩra, ithabu rĩa mahũthĩro rĩkoragwo rĩrĩ moko-inĩ make na nokĩo mokĩraga tene kũhingia itanya rĩrĩ. Thikũ ici maita maingĩ rĩrĩa mũndũ athũkũmĩte tũrainũka na 500. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũgiginyanĩte mũno tondũ betũrũ ĩna goro mũno. Kaingĩ na kaingĩ ngĩinũka hwainĩ nyinũkagĩte na kĩndũ, gũtirĩ kĩndũ ndĩraiga. Kuonania ona nduthi ĩngĩthũka rĩu no njokire mũhuko na kana ngĩmĩcererio ndingĩtegemera gũkua gũkũ bara. Mũira mũtwarithia wa nduthi ainũkie ciringi ya mũthia mũciĩ akoragwo arutĩtwo mabĩrĩ agathira, na mũndũ agũthũkũmĩte 1,000 ti magegania kuona akĩinũkia 200 ona kana ciothe igathirĩra barabara. Ndũngĩkinyia 1,000 kũringana na ũrĩa maũndũ maikarĩte. Ũgwekĩra 1,000 tũthũkũma kĩrũ ta ciringi 600, magana macio 600 rĩ, mau nĩmo ũrarĩa, nĩmo bamĩrĩ yaku, nĩmo kũrĩha cukuru, nĩmo mũtũrĩre wa mũndũ. Thikũ ici kwanza jaketi tũrahũra rĩmwe he wiki, tondũ angĩkorwo nĩ ngai ĩrĩa tũragũraga 150 ũmũthĩ ũyũ ĩrauma 200 matwendire, na customer wa mũhaicĩria bei agakũrĩra rĩu kabindwo ndũkamũhaicĩrie rĩ, nona rĩu expenses cigakorwo nĩ ciraingĩha gũkĩra income ĩrĩa ũrona. Ũtagũtara hathara ĩrĩa matũngaga ũngĩhũrithania 1,000 na namba ya atwarithia, ũũ nĩ kuga nĩ umithio wa ciringi bilioni 1 o mũthenya kana bilioni 365 o mwaka kuma kũrĩ atwarithia milioni 1 tu. Na reke njuge nĩ ũndũ wa moritũ marĩa mekuma mũtũrĩre, mbeca icio ona kaingĩ itiganaga tondũ gũtirĩ na customer, mĩthiĩre nĩ ĩritũhĩte, nĩ marauga nduthi nĩ tũrarĩhia goro nĩ ũndũ wa maguta ũguo mathiĩte magĩte na goro. Rĩu ũhoro wa gũkua ũgakorwo wĩ mũritũ mũno kuona customer nĩ haraka he haritũ, no Ngai akĩrĩ o mwega tondũ nĩ twagĩthiĩ guo tũkona o kĩndũ kĩnini gĩa kũrĩa. Umithio ũyũ no ta gĩcunjĩ gĩa 3.4 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri, na no ũkĩringithanie na umithio ũrĩa ũrutagwo nĩ rũhonge rwa gĩthomo rũrĩa kaingĩ rũthukagĩra ũtonga wa bũrũri na gĩcunjĩ gĩa 3.8 harĩ igana. Tũngĩenda mũno mũndũ wa bũrũri atigwo na kĩndũ rĩ, no tũkene mũno thikari gĩtũgũithĩria igoti rĩa indo, okorwo nĩ indo ta mũtu ũguo wĩna goro tũgũithĩrio, tondũ nĩ tũrareta gũikara mwaka mũgima mũndũ aikari atekũrĩa cabaci, kwa mũtu waka nĩ ciringi 200 rĩ,
maguta nĩ magana manarĩ nona nginya na family tũkamare kũrĩ COVID family itũ mũtũrĩre maũndũ ma mũtũrĩre mambe magũithagũithio ongo nĩ indo iria tũhũthagĩra daily ciambe igũthagũithio ongo nginya nĩ betũrũ teo igũagũe tondũ tarĩu ngũkũ ĩratũkinyĩra na 150 yani indo cia mũtũrĩre igũagũe tu cingĩgũagũa maũndũ no makorwo me sawa. Mwigarirĩinĩ ũyũ wa ciringi ministry ya kĩne gucagĩrĩria bilioni 60 o mwaka kuma kũrĩ igoti rĩa maguta kuona mũtwarithia anyuĩte maguta ma ciringi 300 o mũthenya athukagĩra ciringi milioni 300 kuma kũrĩ maguta ma o mũthenya harĩa atwarithia milioni 1 na gatagatĩ-inĩ ka ici milioni 163 ithiaga kũrĩ thirikari ta magoti. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ. Nima hau niho tũratirihĩra mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na mũtambũrũko twakorwo twatarĩria maũndũ marĩa mothe makiumao. Na gwĩhoka mũrori nĩ arĩkia kũmenya ũrĩa bũrũri wĩikaire mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtirĩ mangĩ tũkũongerera no ũmũthĩ mũthenya wa thimo. Ĩtagwo na gĩthũngũ thimo Thursday. No yo. Thimo itũ nĩ rĩkũ? Ũmũthĩ nĩ tũngũhe thimo. Cũcũ itũ tene ndaigua akiuga mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia. Ndũgĩtũtaũrĩre. Okay. Mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia nĩ kuga atĩrĩrĩ mwana ũcio tondũ nĩ mwana wĩkĩo nĩ akoragwo na andũ aingĩ mangĩmwĩciria na mangĩmũtangĩkĩra na ihenya. Ta kuga atĩrĩrĩ ũkorwo mwana fulani nĩ kĩgũta gĩtindaga oro hau gũtirĩ mũndũ ũrĩa cugurikaga nake. Ona ariga tiga no ũyũ gũtirĩ ũndũ ekaga wĩra wake no gũtinda haha no mwana wĩkĩo nĩ onaga maũndũ mega nĩ agĩaga andũ aingĩ mangĩmũteithĩrĩria na mauga atĩrĩ ũngĩigua akorwo nĩ ng'ania tũthi tũmũteithĩrĩrie kaũndũ kau. Nĩ marũmbũyanagia nake mũno. Nĩguo Wandaimũra tondũ nyuma na thimũ ĩngĩ no nĩ ngakũhe mũthenya wa rũciũ na nĩ ma nĩ wega kũgĩa na kĩo no rĩu andũ nĩ marakĩenda ũtonga na njĩra nene mũno na niĩ ona nĩ ngwĩcũranagia twĩ haha ngeuria atĩrĩrĩ ona nĩ ngwĩcirĩtie tũgatagatĩ ka mũtambũrũko wa mohoro njũrie mwĩroreri hihi kana nĩ akĩonete ũrĩa kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũikaire. No nĩ wega tuge hena tahadhari hena gatahathari andũ nĩ marathiĩ bũrũri wa Zimbabwe ngĩigua mũno ndĩraigua nĩ kũrendio twara thũgũrĩ ĩrĩa ĩkũu ti thũgũrĩ ya ithako marendia twara twa maũrũ. Nĩ ngwĩcirĩtie ngĩũria atĩrĩrĩ kĩara gĩkĩ gĩakwa kĩnene-rĩ kĩndeithagia naki kĩu kĩrenda milioni 4.5 we mũndũ agathiĩ kwendia twara ndĩraigua nĩ kũrendio ndaigua ona wakorwo hihi no ũkorwo nĩ mũhuhu ti ndeto cikĩkĩrĩtwo mũkonde no ndĩraigua wĩna milioni wĩna kĩara kĩega 4.5 na gaka kanini aigua karaguma 2.5 kana 2.5 ngai mwe reka itũthũkũme na njĩra ĩrĩa njega tiga kwendia kara atĩ nĩgetha ũtonge tũtirĩhere hau mũrori tũkũhoera ũgĩe na ũtukũ mwega wĩihũirwo nĩ thayũ tũcemanie mũthenya wa rũciũ niĩ ngetwo Njambi wa Njao mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia niĩ njĩtagwo Ken wa Kũraya ngakwendithĩrĩria ũtukũ mwega haraikara ngĩrĩ marorangira we na bamĩrĩ yaku ngũririkania we nĩ mũndũ wa bata.